Muini wi gatũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa nĩ muini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho, nyĩmbo cia wendo, Samido ũrĩa no mũthigari na muini wendekete mũno bũrũri-inĩ wa Kenya, rĩu nĩ ekorete maithori-inĩ thutha wa gũtarĩrio ũrĩa gĩkuũ gĩa baba wao kĩahanĩkire mwena wa Moro. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkinyĩire African CN mwago wa Mũgĩkũyũ ihinda rĩrĩ nĩ atĩ baba wao akuire akĩgeria kũhũranĩra andũ a mwena wa Moro arĩa manyariragwo. Tathikĩrĩria mũgambo ũyũ na ndũkariganĩrwo gũtiga ndũmĩrĩri hau comment section-inĩ, na tũgũkorwo tũrĩ a mbere kũmĩona. Gũkũ nĩ kwa mwago wa Mũgĩkũyũ African CN. Aliwak Nakuru town kidogo. Yeah. And Molo sasa ndio alikufa hiyo time ya clashes. Pole sana. Hizi clashes unaonanga, nasikianga hizi vita za kikabila, nasikia roho yangu ikichafuka. Pole. Vile niacha bila baba. Kiyoria ligati no Mũgĩkũyũ kweli. Ni tondu ni urona muti uri hare. Muti uri hare. Hau no muthigari wetagwo Kariuki woragire. Kariuki na muthigari wetagwo Njuguna na Itetu. Nĩo maragitagira andũ tondu twathiĩire gũthira. Na rĩrĩa mamenyire Kariuki nĩ ũragitĩra andũ. He muthigari waheirwo wĩra wa kũraga. Na Kariuki akĩhũrwo rithathi nĩ muthigari ũcio. Agĩcoka agĩtĩrwo andũ mamũtemaga Kariuki agĩkua. Na nĩngwenda Akenya na andũ a Mount Kenya mamenyage. Kariuki ũcio ndĩrari ũhoro wake. Nĩwe warĩ baba na nĩwe baba wa Samido. Koguo na Samido harĩa arĩ nĩ abatiĩ kũmenya harĩa ithe oragĩirwo. Na muthigari ũrĩa woragire ithe wa Samido, Kiprono, nĩwe wacokire akĩheo madaraka nĩ Rigathĩ Gachagua agĩtuo chifu wa gũkũ.